Barabara ĩno ya kilomita 27 ya mwanya gĩtaro-inĩ kĩa Afrika na waki wayo ũrongoreirie kũnyihia mwatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩa ingĩ na makĩria arĩa makoragwo ihenya-inĩ rĩa gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA. Tuyaka barabara, maũndũ makoniĩ environment, maũndũ makoniĩ culture itũ, nĩtuĩkĩte mathabu maitũ tũkamenya atĩ tũtigĩre mahutio tondũ bara nĩ njega no tũtigĩre maũndũ macio no mahutio. Waaki wayo wanjĩrĩirie Mlolongo tuĩkanĩirie kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA, bypass ya kĩandana ya mwena wa irathĩro, Haile Selassie, Westlands na mũthia gakundĩkĩrwo barabara-inĩ ya James Gĩcũrũ. Nĩ tũramatindĩka mũno marĩkie haraka mũno. Mbere yagĩrĩirwo kũhũthĩra kĩndũ mĩaka ĩtatũ. No rĩu nĩ tũmatindĩkĩte mũno na marauga bara, the main road, nĩ mekũrĩkia mbere ya mwaka ũyũ ũkĩte wa December 2021, tondũ tũgakorwo tũtigarĩte ũguo marĩkie kĩndũ ta April 2022 nĩgetha ihingũrwo kwĩ raia. Na hau nĩho tũtanyĩte mũno bana karĩithi. Ndereti-inĩ ĩgiĩ nganja iria ikoretwo ikĩyumĩria waki-inĩ wa tabarĩra ĩno ta kũhutio gwa kĩharo kĩa Uhuru Park hamwe na marĩhi kũrĩa na mĩgũnda yao ĩhutĩtio, minista wa ũkui James Macharia augĩte thirikari nĩ ĩninĩte ndũgamano ici na ĩreka ũrĩa ĩngĩhota kwa gũthararia mĩhango ya o mũthenya. No njuge atĩ Uhuru Park nĩ yahutĩtio, no tũcoke tũgĩikara thĩ na contractor tũkiuga tu Uhuru Park it's a historical site, tũtingĩenda ĩhutio tondũ ona ĩkorwo nĩ mita cigana ũna tũtingĩenda tondũ nĩ ũkĩ Uhuru Park kũrĩa yumĩte. Na kwoguo magĩcenjia design nĩgetha ĩtuĩke nĩ kũhutia Uhuru Park. Maracoka harĩa hetagwo Haile Selassie nĩ mareka interchange nĩgetha ndĩkahutie railway club as well. Kandarathi-inĩ ya mĩaka 30 na mĩaka 27 ũtungata-inĩ wa barabara ĩno kũrĩ na itanya rĩao kũnyihia mwatĩkano Nairobi, na arĩa marĩmĩhũthagĩra marĩrĩgagĩrwo kũrĩha marĩhi ma toro, no kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti marĩhũthagĩra bara ya rungu hatarĩ marĩhi. Bara ĩno tũraka nĩ ũndũ wa benefit ya mũingĩ. Tũtingĩenda na twake barabara andũ macoke matuĩke atĩ nĩ mahinyĩkĩrĩra kũrĩha kũmĩhũthĩra. Na nĩkĩo kuma mũico ũcio gũthiĩ Westlands nĩ kĩndũ ta ciringi 200 ũguo kana 300. Kũrĩ na itanya rĩa atĩ waki wa barabara ĩno waya kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka twerekeire, ihinda rĩrĩa rĩnyihĩtio na mwaka ũmwe. Mũndũ nĩ ahũthagĩra nginyagia mathaa 2 barabara ĩno nĩ ũndũ wa jamu. Andũ mendaga kũinvest kũrĩa kwĩna road network. Na nĩkĩo rĩu ũrona bara ta ĩno tũraka, nĩ tũramatindĩka mũno marĩkie haraka mũno. Tabarĩra ĩno ya thirikari yũkĩte na itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano mũciĩ mũnene wa Nairobi na makĩria barabara-inĩ ya Mombasa Road, kũinĩkĩrĩra kwayo mũthia-inĩ wa mwaka tũkĩte, ũgĩtanywo kũhe ũthiũ mwerũ mũciĩ wa Nairobi, makĩria kũhonokeria mahinda arĩa marĩmĩhũthagĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.